He was a generous contributor. Rĩrĩ anini a magavana bũrũri-inĩ matakoretwo na uge harĩ wathani wa kaunti ciao, na amwe gũkoragwo magĩkayaga kumana na kũhinyĩrĩrio nĩ magavana, rĩu nĩ mendekithĩtie watho ũcenjio na kũmahe uge ũtongoria-inĩ wa kaunti ciao. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũhurũkia ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga Julius Njiri itũũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki, atongoria nĩ matarĩirie ũrĩa mahinyagĩrĩrio marĩ wabici-inĩ. Njiri anjĩraga nĩatuirwo ngari kana nĩarega gwĩkĩrĩrwo maguta kamwĩra ndũkamake niĩ ndĩratharĩirio wabici. Akanjĩra ndaramenya ũrĩa gwĩka kamwĩra niĩ ngari yakwa ya thirikari ndĩramĩgũrĩire ĩkĩandarũa ndĩrahũthĩra gwakwa itagoka kũiya ndauma wabici. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Embu Dorothy Nditi akiuga atĩ anini a magavana makoretwo makĩruta wĩra kũgerera tha cia gavana, na amwe ao marĩ wabici-inĩ hatarĩ wĩigĩrĩrĩku ũrĩa makoragwo mahetwo. I think Embu County is one of the counties that made people to understand devolution. Hiyo moto ambayo His Excellency DG Moraga is talking about, I faced it face to face. And being a girl child, it was rougher than you can imagine. But we thank God because we surmounted all the issues and today we stand tall. Anini a magavana tene nĩ maheanĩte mũhiano na kĩrĩro kĩa mũnini wa gavana wa kaunti ya Laikipia, na ũrĩa maugĩte atĩ watho nĩ wagĩrĩire gũcenjio na kũmahe mahinya thirikari-inĩ cia kaunti. Whereby the constitution has created God's report in the name of governors, leaving deputies with no option. You either follow quietly or you are ejected. Hello? And that must change. We need accountability in this nation. We need accountability in our county government. My friends sitting here, I can challenge them because I've been in that office myself. No na kũrĩ ũguo mũnini wa gavana wa Kirinyaga Wachira wa Gĩthanda akiuga atĩ we na gavana wa igũrũ nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. When I was a speaker for about 2 years, and a good work relationship with her, and she in fact we communicate every day, and she has made it public that she has allowed me a free hand to help our government in all the departments. So let's try for that. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.